Uhoro wa rucini murata na muthikĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana tũkĩrora ũrĩa rĩmwe Ngai ahingaga mĩrango. Ririkana thimu ya mwaka ũyũ witũ mwaka ũyũ wĩ wothe nĩ Ngai ũtũhingũragĩra mĩrango, no nĩ tũrarora tũkona atĩ hingo ciothe Ngai ndahingũra mĩrango, rĩmwe nĩ ahingaga mĩrango, na nĩkĩo wiki ĩno tũreuria atĩrĩrĩ, Ngai ahingaga mĩrango atĩa? Tũngĩmenya atĩa mũrango mũna nĩ mũhinge nĩ Ngai? Tũtige gũtinda tũkĩũringaringa. Na nĩ tuonire Balamu na ndigiri yake kana ng'unda yake akĩgeria kũmĩringa, na Ngai nĩ ahingĩte mũrango ũcio. Tiga gũtinda ũkĩhũra ng'unda yaku, angĩkorwo Ngai nĩ ahingĩte mũrango mwĩhoke, tondũ nĩ Ngai ũhingaga agacoka akahingũra mĩrango. Na ira nĩ tũronire atĩ ũrĩa wahingĩire Nuhu thabina nowe wacokire kũhingũra. Nuhu gatirĩ ũndũ angĩekire nĩgetha eteithie kana erute thĩinĩ wa thabina, no nginya angĩetereire kinya mahinda ma Ngai makinyanĩre. Angĩkorwo wĩ situation nĩ ũraigua nĩ ũhingĩirwo, no wende mũno kumana nĩ ũrarigwo gũgũthiĩ atĩa, eterera Ngai ũrĩa wakũhingĩire thabina nowe ũgakũhingũra, na nĩ arakũririkana ena mũbango nawe, ndariganĩirwo nĩwe. Ũmũthĩ ndĩrenda tũrore ũrĩa Ngai ahingaga mĩrango especially gwakinya ũhoro wĩgiĩ relationships, tondũ reke ngwĩre maita maingĩ nĩ tũpacioaga njĩra fulani tũtekũmenya atĩ mũrango ũcio Ngai nĩ ahingĩte. Nĩ andũ aingĩ mũno Ngai ageririe kuon about relationships, no makĩ-insist. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno menjera, na menjera tondũ nĩ maingĩrire in the long relationship, matiarĩ na mahĩtia, magĩkorerwo handũ, na unfortunately rĩu ũmũthĩ ũyũ marahera njera, no nĩ tondũ wa kĩ kana wa kĩ, no nĩ tondũ wa relationship iria mekire atĩa, meingĩririe. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ meingĩrire na relationships, unfortunately ũmũthĩ ũyũ nĩ makuĩte. Nĩ tondũ wa kĩ? Maingĩrire na relationship matikũmenya nĩ mũndũ ũhana atĩa, meciragia they are a very good person, mũndũ ũcio akĩ-end up kũmaham, akĩ-end up kũmoraga or something of the sort. Na nĩkĩo rĩrĩa Ngai ahinga mĩrango ya relationship, nĩ wega tũtige kũ-insist, tũkoria Mwathani nĩkĩ? Ngai nĩonaga kabere, na Ngai nĩ akoragwo akĩmenya maũndũ magathiĩ mahane atĩa. Ũguo rĩrĩa Ngai ahinga mũrango, tiga gũtinda ũkĩrĩra ũkĩũragia Ngai nĩ ũndũ wa kĩ. Ngũririkanagia rũgano rwa mũndũ twathomaga nake, ũyũ nake arĩ na very relationship kwanja college, na arĩ na mũndũ, na rĩrĩa mũndũ ũyũ okire akĩmwĩra niĩ nĩ ndĩrenda gũgũtiga, na ndirĩ nake oya mũirĩtu ũngĩ, kiugo ũyũ nĩwe ngũhikia, ndikwenda ũhoro waku, hagĩkinya handũ na gĩtuĩka depressed, kinya akĩoya mũkanda athiĩ akeite. Ũyũ na nĩ ecurĩtie aringĩirwo kĩama nĩ Ngai, tondũ rĩrĩa arekereirie kanyamũ karĩa akinyĩte nĩgetha agĩkue, nĩ harĩ mũndũ warĩithagia nearby, nĩwe wonire ũrĩa kũrathiĩ na mbere, na akĩhanyũka mũno, agĩtinia mũkanda ũrĩa, akĩhonokia mũtũrĩre wa mũirĩtu ũcio. Na rĩu hĩndĩ waheaga rũgano akanjĩra reke ngwĩre mũndũ ũrĩa watũmaga ndĩite atũraga Kamĩtĩ nĩ ũndũ wa drug trafficking, nĩ mũndũ ũrĩa watũmaga nyende kwĩita. Na Ngai nĩ andathimire, ũmũthĩ ndĩna family, ciana ciakwa itariĩ ihana, kanjĩra ũrĩa Ngai amũrathimĩte. Ngai nĩ ageragia kũhinga mũrango, nowe akĩ-insist. Nĩ maita maigana Ngai ageragia gũtũhingĩra mĩrango ya relationship, nĩ aramenya ĩno relationship ndĩrĩgũgũtwara, no nawe ũkanjia gũ-count cost. Time ĩrĩa wĩstĩire, mũndũ ũyũ time ĩrĩa wĩstĩire, mbeca ciakwa iria rĩte, maũndũ ũrĩa mahana tokorwo-inĩ ya business deal, ũrageria kũrora the resources iria ũkamitĩte, ũgakinya handũ ũkarigwo nĩ atĩa. Na ngũririkanaga ũhoro wa mũthamaki wetagwo Amazaya. Amazaya arĩ mũthamaki wa Juda, na nĩ kũrĩ hĩndĩ akinyire handũ akĩenda kũrũa, no arora army yake akĩona aya ti aiganu, reke ngombe thigari. Agĩkomba thigari ingĩ kuma bũrũri wa Israeli, andũ metagwo Efraimu, arĩa tũĩ maandĩko nĩ tũramenya atĩ Isiraeli makinyire handũ magĩatũkana, magĩtuĩka mũthamaki mwerĩ, ũthamaki wetagwo Israeli wa North na ũthamaki wa Juda ũrĩa warĩ wa nyũmba ya Daudi. Rĩu ũyũ rĩrĩa athire agĩkomba thigari icio rĩ, nĩ marĩ na matharau fulani, na agĩũka mũndũ wa Ngai akĩmwĩra tiga gũthiĩ mbara na thigari icio, ona wathiĩ nacio no ũkũhotwo, no ũngĩhoka Ngai, Ngai nĩ egũkũhotanĩra. Rĩu mũthamaki ũrĩa ambire gũ-count cost akĩmwĩra rĩu matũndũ wanyu, nĩ wamenya mbeca iria hũthĩrĩte kũmanengera nĩgetha moke, nĩ wamenya time ĩrĩa wĩstĩte kũ-negotiate nao, akĩmwĩra ndũkamake, Ngai nĩ egũkũhe ingĩ nyingĩ. Rũgano rũu tũrona ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene, nĩ rĩtagwo na gĩthũngũ Chronicles wa kerĩ, ũngĩthoma chapter 25 nĩho rũgano rũkoragwo. Na maandĩko ma Ngai maraiga kuma mũraini wa 7 atĩrĩrĩ, no rĩrĩ reke nyambĩrĩrie mũraini wa 6. Ona ningĩ agĩkombora andũ a kũrũa 100,000 kuma Isiraeli na thogora wa taranda 100 cia fedha.
100 talents of silver. No riri mundu wa Ngai agioka kuri we akimwira atiri we muthamaki tigana thigari ici cia kuma Israeli iti gutwarana nawe nigukorwo Jehova ndari hamwe na Israeli no na ndari hamwe na andu ona ariku a Ibrahimu ona ungithi urue na ucamba mbara-ini Ngai no arituma uhotwo ni thu nigukorwo Ngai ari na uhoti wa guguteithia kana wa gutuma uhotwo. Mazaya akiuria mundu wa Ngai atiri tugwika atia ni undu wa taranda iria 100 ndihite ni undu wa thigari icio cia Israeli. Nake mundu wa Ngai akicokia atiri Jehova no akuhe ingi nyingi gukira icio. Many times kiria gituhataga turoraga time iria tu spendete na ni hari mundu aigire atiriri don't defend a mistake kana tugature unyitirire mistake just because you have wasted a lot of time on it. Atini tondu ni ikarite muno thiini wayo uturi unyitirire ya mistake uyu araiga ararora mbeca iria huthirite tarora mbeca iria huthirite ina project ino tarora time iria wastete na mundu uyu uracoka unjire ndigana nake atia. Ngai aramwira Ngai ni ari na hinya wa gukuhe nyingi. Your life is far much important. Ngai ni arona gwati uria wi mbere. Ngai ni arakwira wathie bara na mundu uyu no ukuhotwo wihoke ni na ni ukona ngikuhotanira. Ngai ni ahingite murango ucio wa relationship no we urathie na mbere kwika ate urathie na mbere ku insist na andu aingi mana twika heart thino wa muturire ni undu wa ku insist on relationships iria maramenya Ngai ndari thino wacio. Mundu yagwikaga matharau life mundu yo ndakuhete gitio ndari respect yakuhete but what do you do? No uramwirikiriria. Unfortunately one day ugathomo in the news na thie na mbere na muturire wake but unfortunately you have lost yours. Ugathie na mbere ku insist on a business deal and I have lost friends tondu maigirire na business deal ni monaga ati no theri makiinsist magikinya handu unfortunately amwe magitwika kuragwo ni tondu wake maigirire thiini wa business deal itari na maundu na Ngai ndari thiini wayo. My brother, my sister, riria Ngai akwariria akwira in a certain kind of relationship, no matter how promising it is, dana mwiro horo wa mundu warusire kambuni because a tender looked so lucrative akioya no ndamenyaga na ni aigua Ngai akimwira tiga guthie ruti yo. Riria Ngai ari ahinga murango fulani ena gitumi. Ngai ni aikitie maitho kabere ni arona hena ugwati ina ni arakwira no. Na remember dana share uhoro wa hindi he mundu wadunyete bia ciakwa na agakinya handu ngarigwo mwathani gwikatia ndi igotini ko na my friends manjira ni gukutetera igotini na maundu ina maundu ta macio no thiini wa ngoro yakwa ni ndaiguaga no ndige kurwirira undu ucio. Na I still remember mutumia wakwa kijuria tiriri chao ciunginengero mbeca icio na ni milioni kadhari mathina maito mothe ni mathira ngicũthĩrĩria ngionaci akinjira let go and let God. Lekereria Ngai reke Ngai akurwirire. And I'm telling you ngikinya handu ngihurira mundu ucio thimu ngicoka ngihoya ngira mwathani I have decided to let go. Ni ndagutigira murigo ucio time ndi aikarire mundu niwe wanjethire kinjira ndanatino na andu aingi die ndatino na thaburia na your type oya mbeca ciaku akindiha ndirenda kuga atia bara nyingi no tuhotane korwo twera Ngai tu mwathani turwirire tutige kwenda kwirwirira tutige kwenda ku make even. It is true it has costed mani ndramenya ni urataramia kire huthirite in that particular relationship no arora signs bado ni urona heno gwati mbere he mundu kire waficiete mwe marriage yake ya viru and unfortunately atruitetwo na matharau maingi muno akijariria na ngimuria kiuria my sister urenda kunjira thini wa kiundu kiu giothe ri gutire sign Ngai akuhete agikinya handu akinjira you are very right. Ngai aheire sign akiheo ni ya mbere ya kere na ya gatatu ni ni ndaiginoire no imaigaga atia love is bride riria we ndoiniri you are bride to the fact. Unfortunately ugacoka ugakinya handu maitho makahinguka riu unfortunately woni ni Ngai amuhete ni akinyanire. Ndirenda gukwira atia rimwe Ngai ni ahingaga mirango ya relationship ndugatuike blinded ni mbeca iria huthirite resources iria committed in that particular relationship ndugatuika blinded ni time iria wasteirwo thiini wa that particular relationship. Wihoke Ngai when God wants you of a certain relationship that is likely to hurt you a relationship igukuhati tiga kumedefend ni undu wa time iria uhuthirite kana resources iria uhuthirite. Ngai ena hinya toria munafiorire muthamaki uyu Ngai ena hinya wa gukuhe nyingi. And if you read that story ni ukona uria Ngai amuhotanire na njira nene when he was destined to fail. Ndukamake muturire waku nduri moko-ini mandu muturire waku my brother my sister wi moko-ini ma Ngai. Tia Ngai when God tells you call it off no mwihoke. Leke tuhoe.
nitwagucokeria ngathi tho mwathani witu Jesu nundu wa gutwareria na gutumiria kiugo gyaku muthenya wa umuthi na waturirikania ati we wi Ngai wa relationships cia miturire itu na maita maingi ni ukaga no kahinga mirango ya relationship ugatwira tigana na andu acio no maita maingi ni tutwikaga tempted kurora time iria tu wasted na andu acio kana resources iria tu committed thini wa undu ucio tokorwo ni business relationship ona kana a friendly relationship mwathani no tuhoye ututeithie thini wa ritwa ria Jesu utuhe courage ya kuga no na courage ya ku let go na gugucuthiriria tukwenyitirire we tondu we wi Ngai uhingaga mirango ya relationship ono kamihingura thini wa miturire ndora werire muthamaki wetagwo Amazaya ati ni uri na hinya wa kumuhe nyingi mwathani reke maitho maitu ma kiroho mahingurwo tuone possibilities ya maundu maingi ungika tugituika agugwitikia na tutuike agugucuthiriria ni twagutia na ni twakunenehia amukira ngumo na amukira ugoci thini wa Kristo Jesu tohaya na twetikia amen amen. Ngai ari na hinya wa gukuhe nyingi. Don't defend a mistake tondu ni wasted a lot of time thini wa that mistake. Samiano Ngai akurathime. Thank you so much Josephat Kimani ni ndacokia ngatho ni gukuona. Ngai amurathime na mwike wega muri andu magegania andu mendetwo ni Ngai na mwikirathimo ningenaga muno ni undu wa support yanyu mutige tindie thayo na Ngai amutuge na amwike wega. Asanteni sana. Thank you muno.